Mwathani agoca kiugo kĩa muoyo. Rekei ndĩmũthomere kiugo kĩa ũmũthĩ tumenye ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania kamũhari ga 12. Reke ngũthomere ũrĩa kĩraiga. Kuona atĩ nĩtũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩkundi kĩnene ũguo kĩa aira, rekei tweherie mũrigo wothe ona mehia marĩa menyitĩrĩire harĩ ithuĩ. Tũteng'ere twĩrutanĩirie gĩcindano kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Rekei tũteng'ere tũroretio maitho maitũ harĩ Jesũ, ũrĩa we mũtongoria wa wĩtĩkio witũ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. We-rĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa amenyaga atĩ kĩrĩ mbere yake, nĩomĩrĩirie gũkua mũtharaba-inĩ atekũũria gũconorwo, na rĩu aikaire mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai witũ. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatũmĩrĩrio ũmũthĩ atĩ tũteng'ere rũgendo twĩharĩirie na tũteng'ere tũtekũnoga, nĩ tondũ ona Jesũ Kristo nĩ amenyaga maũndũ marĩa me mbere yake kana kĩrĩa aigĩirwo nĩ Ngai witũ. Koguo na ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai kana ithuĩ twendete Ngai, reke ona ithuĩ tũrũngĩrĩrie tũkĩmenyaga atĩ mũico twatũrania kũrĩ maũndũ marĩa tũigĩirwo nĩ Jesũ Kristo marĩa tũigĩire. Mũrogĩa na mũthenya mwega wĩna thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen.